Ithuĩ tũrahoya tukira thirikari itu okorwo ni aria maraiya miena yeri anake kuma umuthi twauga gutire mwanake wa Mumathai kana mwanake wa Mugikuyu othe manyitwo makohwo ni thirikari kana magekwo uria megwikwo rikuo guo tugukite o kuiguithaniria ate kuma umuthi ni igongona inene na nitwa mera matige uici twecirie uhoro wa maundu mangi maguthie na mbere. Tuma na igongona riega muno muthi ria kuiga thayo mwena-ini wito wa Kajiado na mwena wa wito majirani aito mwena wa Kikuyu na igongona ni riathie wega na twerana thayo uyu wito tuzaritie ihinda riraihu muno na tutingetekera thayo wito uthukio ni undu wa anake anini eri atatu ni undu wa wici wa ng'ombe. Twatua aici a ng'ombe na mburi meto ni mikora tondiri nao ta mikora no thayo uri tuiroho wa Gikuyu na Mathai uturio tondu ti hindi wambiririe na ti hindi uguthira. Kulikuwa na hiyo cooperation ya pande zote mbili. Ng'ombe za Kikuyu zilirudi na ng'ombe za Wamasai bado zilirudi. So naweza shukuru kabisa anake acio itu aria mararuta wira uyu muru amiena yeri wokabi na wa Gikuyu maririo na macenjie na magire kumenya twagire gwikara twi kindu kimwe tondu ukabi na Gikuyu makorwo me kindu kimwe kuma tene na ti hindi tugutigana koguo merwo wega marekie maundu macio marekaga tucokanwo hamwe tondu gutire handu tutangithukuma na tonginya tuiye.